kana ni marakoretwo metereire bonathi riu ni megukoma makiamukira gatagati ga thendi 80 na ciringi 19 nicio irarengwo kuma marihini mao ma bonathi riu kuragituika ati ni kuri na arimi 6,680 aria ni arimi anini aria makoretwo metereire muno kuigwa makianirirwo no riu horo ucio ni uratuika ati iganda 77 ni irakorwo itekwamukira marihi mangikenia murimi thiini wa kuringana na maratathi maria monanitio gatheti ino ni hithuritie ati kauria gwa KTDA directors ni maronania ati gwata kuria east ya kana rugongo rwa Rift Valley nigo ni na aria megukorwo makiamukira marihi manini muno no gicunje kuria Mount Kenya ni megukorwo makiriha gatagati wa ciringi 26 nginya 57 na kuria South Nyanza nakuo ni marakorwo ati makiamukira kuma ciringi 10 nginya 32 koguo na kirima-ini me iguru mena munyaka tariu kuria Kiruti factory mwena wa Murang'a ni amwe aria mahutitio muno ni uhoro wa kurengwo mbeca ici ni tondu riu megukoma makiamukira muigana wa ciringi 32 hari kilo ikiringithanio na cia mwaka muthiru ciringi 50 na imwe hari kilo na thendi 10 na kuratuika ati hena utiganu wa ciringi 19 turuma imwe kibugu kuria Embu kana Rukiriri Tea Factory ni kuratuika ati nio matongoretie thiini wa bururi witu wa Kenya na mekurihwo na muigana wa ciringi 57 na thendi 50 hari o kilo tho onayo ni raikurukire na ciringi 4 ikiringithanio na marihi maria mamukirite mwaka muthiru aikaria Mununga Factory inywe ni mugukorwo mukiamukira muigana wa ciringi 57 na cikurukite kuma 50 na kana 62 na kwa kuria Imenti ni raikurukire kuma 60 iroka 56 no na kuria uguo kukiringithanio na matura mangi ni kuroneka hita kuria mwena wa kirima-ini o megukorwo makiamukira mbeca nyingi ni tondu kuri maramukira tubeca tunini muno na murimi ngugicia ni aretereire muno bonathi ino no kae uguo tiguo maragicania 10 thutha wa thirikari gukorwo ikombete mbeca nyingi riu ni ikoretwo ikiambiriria gwetha kuria kuruta mbeca ingi kuri kindu gitagwo Eurobond hede rigite gukorwo rehete githina muno kuria thirikari ni ya Uhuru Kenyatta riu tathikiririai kwina kundu kungi turerutaga mbeca kuretwo gwa Samurai Bond kuma kuria gugwitwo Japan ta uguo tu turikoragwo tugicenjania mathire na tugucenjania mathire turikoragwo tugikomba mbeca cia riera oro ndomwe na cia iria kana na cia irio undu uria tamburukitio wega ona kwendia honge imwe cia thirikari turia turari na kwendia Kenya Pipeline Company kuri muingi nigetha tuhote gukorwo tugicaria mbeca iria ingituteithiriria gukorwo tukihingia nyoto uria twinaguo wa gukorwo ni turakomba muno budget itu ya mwaka wa kigina yari trilioni 4.29 na bire turogotaga ni ciringi trilioni 2.76 na tukoragwo taru mwaka uyu ni tukuriha trilioni 1.9 icio ni ciri gatheti-ini ya Business Daily gatheti ya kana kuria kwa rurenda rwa CBK euro A151 pound A172 nayo dollar A129 ndarikia na tukwambia na shesheni hakuhe nawe.